Nĩ twanjĩtie mũgomo kuma ũtukũ wa ira, na mũgomo ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩenderea o nginya rĩrĩa maũndũ marĩa tũkoretwo tũkiuga mekĩke magakorwo magekĩka. Wa mbere ũrĩ kũheana permanent and pensionable terms kũrĩ arigitani othe a gĩkĩro kĩa universal health coverage, gũkorwo magĩtigĩrĩra CBA ĩrĩa twandĩkanĩire nĩ ĩrakorwo ĩgĩtuĩka implemented ũrĩa kwagĩrĩire, na twaugĩte implementation ĩkĩke kwĩ mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ, na gũtigĩrĩra recognition agreement cia union iria ciothe itarĩ na recognition agreement nĩ iratuĩka signed. Ũndũ ũrĩa tũrauga nĩ atĩ thĩna witũ ti mbeca, mbeca ciĩkuo. Thĩna witũ nĩ atĩ governors arĩa mwaheire makorwo makĩrora ũgima wa mwĩrĩ maramũrire kũhũra siasa na ũgima wa mwĩrĩ wanyu na kũmũtiganĩria. If the government has money, what is it that is so hard to be able to issue permanent pension letters to the UHC colleagues? And they've been here, they've been actually walking around. And therefore, we'll be pitching camp. We'll even be doing night vigil at Afya House. Comrades power. We will be coming to Afya House to do night vigil. Kuanzia leo tunakunywa chai Afya House. Our strike is starting, and it is not starting because we want to go on strike or we enjoy being on strike. It is because we have been pressed by matters that are so simple. Money is there, but people want to play politics.